Rita rĩa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũramati wa macani rwa KTDA bũrũri-inĩ Enos Njerũ nĩ athurĩtwo ta mũikari gĩtĩ wa matinga ma macani ma Zone 6 kaunti-inĩ ya Embu, rĩu akĩrongoreria kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikari gĩtĩ wa KTDA bũrũri-inĩ wothe itĩna-inĩ rĩa kerĩ. Akĩaria thutha wa kwamũkĩra certificate itinga-inĩ rĩa macani rĩa Mũngania, Njerũ eranĩire gũthiĩ na mbere na kũrehe mogarũrũku sector ya macani. Niĩ nĩ ngorani mũndũ very much committed gũkorwo ngĩsteer this industry forward nĩguo tuone arĩmi nĩ magũteithĩka na ũtongoria wakwa ta ũrĩa monete changes iria monete thutha wa ũtongoria wa mwaka ũmwe. Njerũ ũrĩa ũkoretwo arĩ mũikari gĩtĩ wa KTDA ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe arongoreirie gũcoka gĩturwa-inĩ gĩkĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩtatũ yũkĩte, rĩu akĩhinyĩrĩria amemba arĩa angĩ kuma icigo-inĩ iria ingĩ ikũragio macani kũmũnyita mbaru. Nĩ kũvoya ngwatanĩro na board members arĩa othe marathurwo mũthenya wa ũmũthĩ twakinya tondũ nĩ monete ũtongoria wakwa wanarĩa maraya arĩmi, wanarĩa maraya directors, wanarĩa maraya kuo my board members, twacoka holding tũthiĩ mambe gĩtĩ kĩu niendelee nĩguo mvote kũrĩkia wĩra ũrĩa wakwa wĩkuo in the tray nĩguo mone maũndũ mothe nĩ mathiĩ wega. Njerũ augĩte ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ nĩ atigĩrĩire arĩmi nĩ mongerwo marĩhi ma bonathi na ma mweri hamwe na kũrehwo gwa bataraitha ya raithi. During my time nĩrĩo tũraproduce a Kenyan product iria igakoragwo ĩta signature in any country in the whole world, ati wathiĩ vandũ kanyita brand ya Kenya. Iyo nĩ kũkorwo rĩu ikiendia rĩtwa rĩa manjani metu ma Kenya. Ihinda-inĩ rĩu nakuo kaunti-inĩ ya Kirinyaga arũgamĩrĩri a matinga ma macani ma Ndima na Mũnunga nĩ marĩkĩtie kwĩhĩtithio thutha wa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kweheria watho ũrĩa ũrekĩrĩtwo wa kũrũgamia mĩhang'o ĩno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa itinga rĩrĩ John Mĩthamu wa Susana, wĩra wao wa gũtungatĩra arĩmi a macani na gũtigĩrĩra marĩ na mbeca mĩhuko-inĩ yao nĩ ũgũthiĩ na mbere, akĩranĩra gũthiĩ na mbere na kuongerera marĩhi mao mweri na ma bonathi. Tũmũpromise ũrĩa tũmũpromisaga atĩ twaumire ciringi 10 na cigana ithathatũ tũgĩũka cigana tũgĩcoka tũgĩũka cigana, rĩu tũrenda gũthiĩ kũ? Tũrenda gũthiĩ kũ? Inyuĩ nĩ mwaigua Caesar. Wasana athiĩte na mbere na gũkinyĩrĩria atĩ no nginya ndeto ya mũrĩmi wa macani gũtwaragwo igoti-inĩ ikinye mũthia, kuona mũrĩmi athiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka mbeca ciake ikĩhũthĩka kũrũgamĩrĩra macira maya. Ndauga gũtirĩ hĩndĩ biacara itũ ya cai ĩrĩkagĩrwo magoti-inĩ. Twĩ hamwe andũ aitũ? Ũguo nĩtwarega? Tũtigũcoka gwĩtĩkĩra ndagĩka ona ĩmwe gũterwo mathaa. Wasana ũrĩa wendekithĩtio gũthiĩ na mbere gũtungata ta mũikari gĩtĩ wa Zone 5 augĩte no arathiĩ na mbere na kũhĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikari gĩtĩ wa bodi ya KTDA bũrũri-inĩ. Hopu ndagĩka ĩno na nĩngũmũtũma mũthiĩ mũhoere, ndĩrenda gũthiĩ gũtuĩka chairman wa KTDA. Kaĩ mũngĩthũa chairman angiuma itinga rĩa Ndima? Hena ũru hau? Rĩu andũ maugaga atĩ Ndima ĩ harĩa Mathĩra, acio nĩ anyĩrĩ anga nĩ anakũ, atĩ rũĩ rũnene rũtingĩgĩra karũĩ kanini, makũmenya matiũĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.